Mbura nene na heho nicio ikoretwo igithuguna arimi kuma Gatundu ya muhuro aria makoretwo mahurite kambi tauni-ini ya Gatundu mari na matanya ma kwamukira mbembe kuma kuri urugamiriri wa kaunti ya Kiambu hatari umithio. Makuite ciondo na ngonia arimi aya makoretwo haha gwa thiku igiri riu, indi gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akaga gwikinyia magicakaya thabari nda iria makoretwo magithie niguo kwamukira mbembe cia kuhanda. Tutiri akenu ni undu wa gavana nundu gwatuika eno ni thiku yake ritukite gwetha mbembe agatwitira mbembe jana ni kithi turariha kuma kura turauma tugakinya kundu kuriku hindu yengi ninge twokira guko getuka ni gwatira ithu tutoi uguo tutiri akenu. Arimi aya maugite mahariirie migunda yao tene na makoretwo metereire Wamatangi amahe mbembe mari na matanya ma magetha maingi thutha wa mbura nene kuringa, indi riu magitigwo na guoya wa mbura iria irathi na mbere kurira thi matari marahanda. Miaka igugithira twetagirira riu ningi mbembe na ni cia kuhanda ri mbura ni gugikiera gikia kweri ri tugukiona kimera tukuhuta ningi tutinde tukiina ng'aragu uguo ni magiriire gurekereria wira ako ni wa MC akaheo wira wake. Mugaru na arimi kuma kaunti-ini iria ingi arimi maugite maya kurikio ikabu-ini kia ng'aragu kugikinya matikuhanda makiorota Wamatangi ni komainia gicande amwe makiuga ni manogetio ni thabari cia o muthenya itari na umithio. Kuhanda ni tukihandite riu ona githe tugucocorithiria riu tani ndingioka ringi thiko ithatu ndingioka kuira ki monekete gukirira Wamatangi ni kwa kuhe ma MCA wira wa kuheana mbembe makiuria gavana arute wira hatari bara na nini yake amu mathurirwo marutithanie wira niguo muingi ugunike. Mundu timukenu ni undu wa uhoro ucio aneane mbembe nigetha na ithuĩ citukinyire anengere wira MCA nigetha mbembe ituike cia gutukinyira guku na kungihoteka citwarwo mashinani nigetha o mundu atuike wa kugairwo o toria aigite. Koguo tutiri akenu ni uria twinuka umuthi. Ukwenda ujire andu aya othe me haha ri matete mawira maigana atia ni mawira maingi muno na ndangihota kuriha guku ni gutuika haifu na tutingienda hindi ingi ni anengere MCA wira aruta na guku mashinani no ikorwo gavana ndari handu aramuyukia ndari handu aramuona ona ithuĩ no turigwo weri ona ithuĩ no twamuthurire marutithania wira na MCA no tiguo kurathi. MCA wa Ng'enda Njoki Garu uria ukite kumiriria arimi aya oritie Wamatangi gutiga bara ya mbeca inyanya indi ahimbirie murutire mwega wa wira na atongoria aria athure niguo kugacirithia urimi na uthii wa na mbere matura-ini. Uhoro wa gutuika ati ni tugutiria kuhe andu mbembe ati tondu mundu uria uraheana executive kana governor mwenyewe ndariho ucio ti undu wina kihoto turaregana muno na uhoro ucio. Ithuĩ ma MCA twathurirwo turute wira ground na ni tuwi ground na ni tuwi uria kuhana gutuika ati mbembe kilo 2 governor mwenyewe no okire ucio ti wira. Handu-ini ha Kameme TV kuma tauni-ini ya Gatundu kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.